no kaikaranga nyumba thiku ciganona muthuri wakwa ni agwire riko ni ndari nja kuingira ngikora mundu ni agwire na agethira KIORO na igituika ni emergency ngimutiga kou ore uraragia murwaru no muhaka uthie wiki atia umurore. So the following day ni twaragia nake after 3 days niguo acenjirie echo test gugituike na kidney failure ari first born wa ciana 8 na ciana icio 8 no igire ciokire kumwona muthenya mwana makieherera riu sister na brother ciake na wagi kinyana nake wahinga biashara ciaku nigethe mutungate but finally ni akuire. Faruthi tana kinya mocarĩ baba ni ahurire thimu akinjira ni ahurirwo ni mathainiro thimu nerwo ni ane safi cia nyumba gwakwa marute indo. Wait a minute. Yes. Ukagora akinjira atiriri ni uroragire mwana wakwa ndenda uhe safi thie ndute indo cia mwana wakwa na kila kindu kiria we ni kia mwana wakwa unengere. Mathainiro ni arugamire mathiko-ini akinjia ndi muthaka muno akija wi muthaka muno waigwa ni ukuhikohi mathiko-ini na empakasi mani moneta makiuga ndi na depression na ni mekire wega makihe dawa mahire dawa cia mathare ni ndakomire kahinda we ndakomire mieri iganona haha ndanyitwo ni depression na he a certain captain waiyirire death certificate ya muthuri nyumba na yira ni ikarire nayo muno ihinda rinene muno ta mwaka na kindu kuge athire akinengeraria are mathire magicenjia kila kindu Faruthi ngicoka kwimenya nigethe fuatirire indo cia muthuri wakwa ndathiaga ona arata akwa amwe no makwire ndathia nao twathio kwao ni sako tukoria tukerwo ni cirarutirwo 3 months 4 months ago. Mwireri wa Faruthi wa Thayo TV geithe kamera gweno riri na uru Ngai no amenyereire na akahotanira na uyu no muci uri omwe tugaga ati wega umaga kuo wega umaga na muci. Thank you. Na muthenya wa umuthi ni na rugano rwa mutumia omwe katomwete mutumia yes no akiri na karugano ga gutariria todo akiriho no gugithio ria gwathire no Ngai ni akimuhotanira na kamwika wega macio na manga magine tuko tukirora haha na kuria atumia wenzake aria himagerire maundu ta macio Ngai aromaririkana na amahe thayo muturire-ini. Riu wakamwiria ngureheire rugano rwake rukiri hororito ngoda nyambe gucokia thutha hanini ni tondu ni twirega kuruguria project ya kambuni iria nyitanire na Faruthi wa Thayo gutigirira ati ni atu support na njira nene muno makiria. Ici ni kambuni iria partneraga na Faruthi wa Thayo TV na nigetha tuhote guteithia andu kumerira migunda genuine tuteithia andu na migunda iria mangi na title genuine na iria ngimahotithia andu gukorwo makiigithia matekurwo ni mbeca ciao na makegwatira title deed etagwo Golden Rim Lands and Properties Limited. Twirega gukuruguriria matu Katutu Gardens the other day na corona uririkane twarikuo muthenya ungi just the other day na tugithie he mundu kana kuria site na muthenya ucio niguo twaheanaga title kuri Virginia Wangari Kamotho eni title ya Faraja 1 na Faraja 2 uguo nita kuga ati title cia Faraja 1 na Faraja 2 ni irikitie kuma twaheagira Virginia kunona ku twari ku ni kukuretwo matu Katutu Gardens eguritwo muno broti no irathie na ni ndagika ni ithare mwana ndagika 20 kuma haria thika guthie matu kana guthie haria mugunda uyu ri nira miguothe in fact kuingira hau corrugation ine kendo kilomita 2 korwo wingirite haria mugunda uyu ri iyo noyo tu corrugation guku ngiguo nira mikuma thika mugunda uyu wina miana iri wina commercial na residential
ndio ni andu ingi matira understand commercial ni hari ungiaka project ni hari ungiaka matuka ni hari ungiaka flat cia commercial ni cia ici ko ikuhaneirie na bara indo ungiaka beturu uige duka uige ki nikio kia commercial turendia 150 cash 170 na installment no wega nguririkanie kwina residential ni 150 ukigura na installment ukigura cash ni 130 uguo ne kuga ati mugunda uyu kana mugunda wa Matu Katutu Gardens wina 130 ni ureonera mugunda ndungiuma utheri wina 130 ni ureonera mugunda British ciothe kana mathogora macio ndakuhe ni inclusive of title deed iria iroima kwa ihinda inini muno less than 30 days ugakorwo wigwateire title deed kuririkania ro ringi ati mathogora macio wona wagura cash ni urahonokia ciringi 20 ndirenda witane namba ici okay inbox wetie mafu tuguikirio cagure ucoke utume mbeca ciaku tuguikirie method iri ukuhuthira gutuma mbia ciaku maundu mothe makome mariku ukuhura namba ici namba ya mbere ni ya director Mr Kahura ni 0729870822 0729870822 kana ya akua 0798008008 ukorwo ukihota kwigwatira title na Golden Dream Lands and Properties Limited thini wa Matu Katutu Gardens kuri ari othe maigithitie na ithue ngai witu aromurathima muno makiria na mutikanoge kuigithia na ithue. Thank you so much. Wira huo wenyiteire akirite wikorotete na nikio kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ehotorete gutigira ni wegwatira handu uritaga haku Matu Katutu Gardens ni project jeru area mwena wa Matu. Project ino ndungimetigithia kuona kwena mai na thitima na iriganitie na murimi ukuritia melon ngũkũ o ndumwe na thamaki uguo we urafatara ha kurima wina mweke mwega muno. Project ino irigiceirio ni mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150 ukariha deposit ya ciringi 50 icio ingi urikie na mieri 6 kwina special offer kuri we uragura cash ni ciringi 130 discount ni 20 ririkana thogora uyu ni hamwe na marehi ma title deeds kuona broti ni Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatari marehi. Hora thimu 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na neiguru wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook ne Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Niko twale kwi mugeni witu muthenya wa umuthi. How are you? Uko salama? Uko salama. Good to see you. Yes. Karibu guku kwa Farodhi wa Thayo TV. Thank you Farodhi. Yes. Yeah. Leo tuina Esther. Esther ni mutumia wahikiire mobiraru nigo jigwa magito KDF. Yes. Na akiri na karwano wagitariria kegemaina na uria magiukire gutuika ati ni meheranwo na mathina mari yawe yakigereire personally todo okihiko kirio mathina makio ni kuri horo wigi in-laws ni kuri ki na mathina mari makoraga mundu. So Esther karibu guku gwa Farodhi wa Thayo TV kitoro tukumenye Esther witagwo Esther umiteku. Yes. Thank you Farodhi. Jitagwo Esther Wanjiku wa Kabeni. Nyumite mwena wa Kandara. Yes. Kundu gwitagwo Naro. Na kuu ni kuondereirwo. Okay. Na ngathomera kuu. Okay. Yeah. Naro. Yes. Ni hetukagira ngeino kagwitu Kangari. Kangari. Wi haria kibereke no ugerere hau kahaini na no ugere kibereke akitugera kahaini. Haya wi kibereke ungiuria kwa ndagitari Kabeni ugutwaro gwitu muci. Okay. Tondu my dad ni veterinary for almost nyari taire last year. Koguo miaka yo yothe akoretwe veterinary. Oh. Yes. Wow, okay. That's so nice. Yeah. Riu wathomera ku? Ndathomera ku primary na secondary na college Doka Buruburu. Na Doka Buruburu oria mundu agithomaga ndekire catering na front office. Then darikia college. Age yakwa neria ukoraga arataku ni mahika na we nduhikite.
Ugicirio nawe wike taguo toguo arata me. Ndarĩkia college nĩ tuonanire na mwanake na mwanake tuonanire auntie yake nĩ twekaga nake driving. So auntie yake akihappen akiyuraga. So ni ndamenyire after 4 days auntie yake nĩ yuraga. Riu nĩ ndathire kwa auntie yake na hau niho twamenyanire na mwanake. Na twamenyana akiri na combat. Combat nĩ yagucĩrĩirie mũno. Combat nĩ ngui ici cia jeshi. Oh, okay. So tugicenjania namba na tugikorwo tukiari ihinda rĩa mĩeri 3 mĩeri 4. Na mweri wa gatano nĩ akĩnjũrie kana no njĩtĩkĩre. Tondũ courtship nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩikaranga. Rĩu nĩ ndagĩtĩkĩrire na tukĩanjia gũikarania. Na tugiikarania nake tutikaranagia okay ni muthuri na mutumia but most of the time ni time ĩrĩa akoragwo bara-inĩ. Yeah. So tabotigi ihenya ni mwamenyana. Ni twamenyana. Alafu twamenyana tũikarire ta mĩeri 3 andĩkĩtwo gũkũ wĩtagwo Girigiri 120 mota nĩkuo akoragwo. Then after mĩeri 3 agĩtũmwo Somali. Yes, rĩu akoragwo agĩũka mĩeri 3 mĩeri 2 agacoka. So wewe umwe wa atumia arĩa manakorwo na experience ya trauma. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa twaigua jeshi citũ nĩ iroragwo kũrĩa Somalia. Yes. Rĩu we warĩ gũkũ? Niĩ ndarĩ gũkũ. Na kana? Asa hĩndĩ ĩyo andigire ndĩna nda ya mĩeri 2. Na nĩ athiĩ kũrĩa. Na no ũraigua nĩ maroragwo? Nĩ maroragwo. No acokire mwana wa mĩeri 2. Acoka mwana wa mĩeri 2 nĩ anjĩrire nĩ aragio nĩ nda mũno na nĩ akoretwo na injury ya kũgũrũ. So nĩ ũrĩa mũndũ ka kuona family agaikara mweri ũmwe agacoka. Na nĩ acokire Somali 2015. Acoka mweri 2015 na nĩ anjirie kũgio nĩ mwĩrĩ. Nagio nĩ mwĩrĩ nĩ acokirio na gũkũ 2015 December. Nĩ acokirio na gũkũ akĩheo off okĩarorwo. No kaikaranga nyũmba thikũ cigana ũna. Mũthuri wakwa nĩ agũire riko. Twakorwo na mũrango waingĩra harĩ na corridor na kitchen. Aimĩte kitchen nĩguo agũire hau corridor-inĩ. Niĩ ndarĩ nja. Kũingĩra ngĩkora mũndũ nĩ agũire na agĩthira kĩoro. Baruthi ndabocirwo gũsukuma mũndũ ũyũ nginya gĩtĩ-inĩ. Ngĩmũcenjia na ngĩhũrĩra mũthuri wa my sister. Ngĩmwĩra ũrĩa ndakora Wycliffe ahana ti mwega. Reke tũmũtware thibitarĩ. Kwa jeshi ndũngĩthiĩ MRS direct. No mũhaka ũgerere tũthibitarĩ tũnini. Tũrĩa twĩtagwo MRS. Nĩguo ndahũrĩire arata ake. Makĩnjĩra mũtware MRS ĩrĩa ĩ hakuhĩ. So ndamũtwarire Embakasi. Embakasi twakinya Baruthi tukĩrwo nĩ emergency. So tutingĩmũtwara Memorial direct na ngari citũ. No mũhaka iyĩrwo nĩ ambulance ya jeshi. So nĩ iyĩrirwo nĩ ambulance na tukĩmũtwara Memorial. Mweri 5 2015 December. Twamũtwara Baruthi nĩ akomire. Na ĩgĩtuĩka nĩ emergency ngĩmũtiga kũu. O ũrĩa ũrwaragia mũrwaru no mũhaka ũthiĩ wĩke atĩa ũmũrore. So the following day nĩ twaragia nake. After 3 days nĩguo acenjirie. Echo test gũgĩtuĩka na kidney failure. Akĩanjia gwĩkwo dialysis. Anjia gwĩkwo dialysis nĩ acenjirie mũno. Akĩira taikara na athia ICU ward. Ũguo nĩguo twatũraga. So the whole of December niĩ ndacugurikire na mũthuri ũcio. Arĩ first born wa ciana 8. Na ciana icio 8 no 2 ciokire kũmwona mũthenya ũmwe na makĩeherera. Rĩu sister na brother ciake. Mathainũ okire thikũ 3 akĩeherera. Unfortunately onake nĩ akuire after 2 years. So nĩ ndacukumania na mũthuri ũcio kũhoya na kwĩhinga na kũrara kesa ndirikana 2015 25 ndaraire kesa ngĩmũhoera na kũrũgia mwaka ndaraire kesa ngĩmũhoera at least Ngai akĩmũhonie tondũ ũngĩtwara mwana wene thibitarĩ ũneyo ekĩimba na gũtirĩ kĩndũ kĩruo nĩ njĩraga andũ kaba mũtigane na mũndũ no mwana wene ndagakue gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩu. So unfortunately kwĩ January
nĩ ndahurirwo thimu no muthenya ucio ndiathire uria mundu athiaga kiroko ndathire kindu thaa 8 ndari murwaru muno ndaigua ndi murwaru so nĩ ndagerire kanitha-inĩ tauni ngihoya ngira pastor amuhoere na ngithie ndathi ndakinya gate ni ndacemania na mami wao muthenya ucio nĩ okite thiku yake ya keri akinjira uria akora Wycliffe mwega Farothi gate icio ndukiraga o uguo no muhaka ucekwo no ni ndahanie ta muguruki ngithiethiete na ngimera matikanyite ngithiethiete gukinya ward kuria koragwo ngikora sukumetwo ni ndagitari ta 6 na oxygen atwaritwo ICU unfortunately ndamikire no muthenya ucio ndatindite ngirira no ndiamenyaga niki kiratuma njike atia ndire Farothi ni twikarire hau twetereire tukiheo feedback to nigirio ICU na twikarire hau nja tugeikara ta mathaa meri riu ngoragia madagitari niki ni sawa ngeragwo ario sawa ni ndaheagwo hope ario sawa after 1 hour ni ndetikiririo nyingire na ndaingira macini iria cireraraga ngimuria ndagitari niki nyamu ici citarario na ni cirariraga tene akinjira we kuratuika uka guku tene ndugacoke guka guku ukae guku thainya mambia gakara ni majia to story no ni ndiraerewa umwe akinjita na hau akinjuria atiriri wina ciana cigana ngimera ndina mwana umwe akinjuria he wira uruta ngimera ni ndi biashara ciakwa akinjira guku ndwacoke guka thaa ici ukae thainya thainyanya he ngirigwo niki na muthuri ni waku na muthuri ni wakwa Farothi ni ngirigwo ni atia riu ngicoka haria matire maramuruta ngimuhinguria maitho ndamuhinguria maitho ni andorete ati ndangihika no ru ndire na experience ya mundu mukuo ndioi mundu mukuo akoragwo hana atia ni ndamuhinguririe maitho na ngimuhinga na ngimwira kwa heri no ndioi nderire ni bai ya mwisho ndireka atia ndiramwira ndagitari uria ni anjitire akiona njikarite hau njikaritie maiti no ndiramenya akinjira winuke ngimwira ndikuinuka njetereire 6 ikinye nigethe njeke atia nyinuke akinjita akinjuria atiriri mundu angikuona tutingiuga akue maica matingithii na mbere riu ni tondu ndirio innocent ndaigire maica no meke riu menya ndagitari cie mbiraro ri cira behave ta mbiraro cio cienyewe okay to them of course mamenyerete iku ni ndo wanginya ale moragwo na kure ugo matirenda ati utwike ati riu ni ndamenya ona kana uragirika muno so ucio ni anjuririe kana angikua maica matingithii na mbere so ndari so innocent na ngimira maica no mathie na mbere but ni ndathire ngiriraga ni manyingatire thibitari na ngiinuka but ni ndahurire mami thimu ngimira mami Ngai uri uhoyaga utuike wa kumuhoya Wycliffe ndagakwe Farothi utuko cio ndiakomire no ndakinyire kwa my sister to niko ndagikaraga mwiritu akwa wira na inukite na nindarire my sister uria ndatiga ti kwega ndamwirie ti kwega nake akiheo meriru akinjira Wycliffe gutiri kundu arathi ndangikua so ndari na hope mami ni ahe hope na sister ni ahe hope andu akanitha ni mahe hope so ndangikua nona ni ndakomire na ndiarire no ni ndaiguaga heho etari ya kawaida ngikoma na ndiarire the following day ndokiraga 5 kuyoga guthie thibitari so ndokira thimu niyo yanjukiririe ya muthigari fulani hau akihurira akinjira rire uraimire niguo maundu marekire atia marathukire maundu mariku ngimuria maundu marathuka atia akinjira he Wycliffe ni arakuhurukire ira riu nebu ni kuhurira andu akanitha yani hatikoragwo hehega ukirwo mundu ni akua tikoragwo gikindu kiega ni wambe uguruke urute nguo ucokie nguo yani ndari na tundu tuthari twega niguo ndahorerire kihurira andu akanitha magioka na pastor agioka tukihoya tugithie mosari twathie mosari ndaruteirwo mwiri Farothi ni mbica itakariganira tondu watwara mundu pole
watwara mundu thibitari murwaru but finally waheo gikimba na wagiginyana nake wahinga biacara ciaku nigethe mutungate but finally ni akuire riu ni twathie thibitari twakinya ni ndari na guoya guthi kumwona but finally ni ndafocirwo ni andu a kanitha kiro no muhakathi baruthi tana kinya mocarĩ baba ni ahurire thimu akinjira ni ahurirwo ni mathainiro thimu nerwo ni ane cabi cia nyumba gwakwa marute indo. Wait a minute. Yes. Tugithie mocarĩ baba ni ahurire thimu. Baba wanyu? Yeah, my own dad. Akirwo ni mathainiro. Riu baba mami wa muthuri. Mami wa muthuri tondu baba wao ndari ho. Ukirwo gwatuika ni ane cabi marute indo cia nyumba. Kihura baba indo iriku? Indo cia nyumba no i muthuri akwa ri mujaruo kuma Homa Bay. Acio ni aria marutaga kila kindu tondu wakwirwo mafagia kila kindu nyumba. Niko ndahurire baba ngimwira baba thaa ici ti hinda ria kumenya niki gikuoyo kana niki gitakuoyo. Muke mumenye muthuri wakwa kana ni akuite kana emwe. Tugithie mocarĩ. Tathie mocarĩ niguo tuonire mwiri. Tukiona mwiri tugithie ward, tugithie ICU, tukioya indo, tugithie haria ndamenyerete gukoma. Tuikana my sister. Matha ino tondu okire he mweri na wiki igiri okire thiku ithatu. Muthenya ucio okire na ngini ya andu. Ahaite. Magioka. Mathainlo. Akiamba githi kuria ndaikaraga tondu ndambite guthama. Tondu mwiritu wa wira nona ni athie na mwana ndingitura athia nake thibitari. So ndathamire gwa sister yakwa. We baruthi mambire magithi kuria ndaikaraga makiuga ni ndoraga mwana wao. Makiuga makiuma hau. Agioka makikora mocarĩ. Akora mocarĩ niguo maikirire. Makiuga iria maigaga. Makiuga makingora haria ndakomete. Ukangora kinjira atiriri. Ni uroragire mwana wakwa ndenda uhe cabi thie ndute indo cia mwana wakwa na kila kindu kiria wi niki kia mwana wakwa unengere. Ndiari na hinya wa gucokaniria nao. So nderire Ngai ahe hinya wa gukira. Na no gukira ndakirire. Sister yakwa no wacokanirie nao. Magicokaniria gugituika ni haro. Uria warugamire kambi agiuka akimaruta nja. Ithu tugaikara hau. Aciari akwa mahurirwo kiroko ni mokire kuma Murang'a magioka. Magikinya makinya nao makiruma na gate-ini o makiingira makiona mwiri magicoka magioka. Baruthi haria no ime maurio haria Bagathibi. Kuma gate-ini kuhamba darasa ya iguru ndiahotaga guthii. Yani maguru ndaigua ndire hinya. Niguo ndamwirire atiriri ndorire kiugo kia mwico nderie mathainiro twaruma na my sister na mari uria maria nderie mathainiro atiriri uthii wike macakaya gwaku na ni njike gwakwa. No ndaigua ninguthika muthuri Rang'ata ningumuthika o mundu eke macakaya ki wake tondu riri ndarigirwo atiriri baruthi mundu ni arwara mweri mugima na wiki na wita muciari woka kumwona thiku ithatu. What is the meaning of that? Riu kiundu kiu nikia ni mamenyire kire kirogira muthuri wako? Ni mamenyire tondu ni makiheirwo kwa jeshi ni uheagwo analysis ya uria wothe aturaga ekagwo. Na ni twagikire macakaya. Twavurugana twikarire wiki imwe. Kai tutari twamite kwaraniria. Mwiri uria mocarĩ. Kai baruthi ndiariaga ndatura na drip mai. Nigo finally monire makuria uria manginginyira no mathire kanitha-ini kuria twathiaga. Magithie PC kuria twathiaga. Makiaria na pastor cio ari mujaru. Magithie makiaria nake makimwira ni marenda athie tuikare thi twaranirie na ndagitirwo. Na ndeto ndaigiria atiriri ni ndienda maundu maingi. Ndendo muthuri wakwa athikwo tondu baruthi urwaritie mundu agacoka agakua giko gikironda. Na kuhonia kironda kiu it will take years. Riu ndariga gwatiriri twanjia makesi ruo ruru ni rugathira rutigathira. Hindi indo ni marutire? Riu twacoka nyumba ni ndathire ngiripoti. Ngirwo njeherie kila kindu nyumba. Koguo ni ndarutire kila kindu.
ngicithamiria kundu kungi riu nie gwakwa ungiokire Macakaya waikaragira gite sturu ya kanitha-ini na gutiari gikombe kana giciko sai ndarugagira kwa neighbor Macakaya ni makinjitire kanitha-ini tukiaraniria ngimera nie ndendo muthuri athiko ndirenda maundu maingi ona pension kana ki ndirenda tondu andu acio manjirie guthigitha ni undu wa kindu ta pension ngimera nie ndirenda reke tuthike mwana reke tuthike muthuri wakwa no ciothire ni twa makinjirire tukumuthika after 2 weeks ngimera ni kunjuraga marenda kunjuraga ngimatariria mweri mugima na wiki ingi ni yathira wiki ingi igiri makiuga kiu nikio kimira kiao no muhaka mainuke mambe meke maundu maria mekaga ngikiuga no sawa nikianjia Macakaya gwakwa no Macakaya gwake nigwa ikinyire muthenya wa guthikana no tuikarangite ndi mosari ni ndaririre muno na ngiuria Ngai kiuria ngimuria muthuri wakwa ni Somali ni ikara kahinda kau gothe mugima watuma akue niki Farothi itanani na thiku ithatu muthuri wakwa mosari aratake ari atigite Somali makiguthwo the makireho ku riu twari ni Al-Shabaab yes makiguthwo the makireho ku riu ngira atiriri aya marehagirwo athuri ao me manuthu ngicokeria Ngai ngatho tondu ndarehero muthuri wakwa mugima ni twathire tugicakaya na tugikinya hindi ya kumuthika na twamurutire kwi Thursday twamuruta twathire mosari turi andu atatu tondu wa andu acio mapakitwo kuu hindi acio makua mapakitwo na maratathi so ndu mutingiingirie muri andu aingi tuingirie turi andu ana ngithi kikimwona no Farothi kindu kia ndaneirwo muthenya ucio ni kindu tofauti na muthuri uria ndoi tondu ni ibite muno ngiciririe niwe riu tutietikirio twike maundu maingi ithanduku confirm no riu ni ndionaga tari we ndathikire tondu kindu kia ndaneirwo tikira ndonire muthenya uria ndekire atia akuire tondu muthenya uria akuire noguo ndamuonire na muthenya uria ndamurutaga ndiahotire guthi kumwona mosari tondu andu aya ni mangiire muno so we nduri sure kana wathikire nie ndiona riu umuthi uyu nyona kagoka ni rugendo ekire atia athire tondu makindu kiria kiari ithanduku-ini ki haria ndionire tari kio twaruta mwiri twathie twakinyire hwaini Farothi irio iria ciarugitwo kou irio cia kira aina ni tohiki mari go celebrate mundu ucio no riu reke ngwire the funny thing ni na mwana wakwa twarire gachumbari nyanya na gitunguru gutire aina Farothi ukwireirwo ndukoragwo nothing to smile about yani arafu twakinya tondu twakinyire hwaini majirie kuga mbu makiuga mbu riu ni ndaumire ngari-ini njuire cikirugama ngiuria Ngai giki ni kiundu kariko tugikinya ni kwari na tension mathainu ni ethaga first wife riu ni ndahetwo horo ni in-laws he in-laws twaragia nao one ari na mutumia ungi mbere ndari no mathainu ni ethaga mundu akurugama eta first wife riu ni ndakinya ni ndari na guoya muno ni ndari na guoya riu ndaikarire ngari-ini na my mom na mwana magoka na matoci esteko riu ni ndehithire no finally ni ndoririe major uria warugameire mathiko makwa ngimuria atiriri ngwihitha niki na mathiko ma muthuri wakwa akinjira we uma anything any undu uria kuhanika ni ngudiluna naguo ngiheo thigari igiri ngithie kimira kiao muikaragia ithanduku rikaigwo hau mukarithiururukiria ngikara hau wakinya thaa 8 no gucinik ndasinikire na mwana ngithi ngikoma ngari-ini na gugikia wakia niguo mwararirie ithanduku riigagwo hau mukarithiururukiria murare hau tenti-ini asa to muhaka urare but nie ni ndasinikire ngithi ngari-ini koma na mwana ni ndieyogire twokira kiroko twacenjirie nguo tukianjia sherehe andu ni maregire kuria ni andokite nao tondu uria mathainu anitritire from the word go no ene miti ino yokire tondu ni ndahikirio ni first born of the family na baba wao ni akuire so ndahikirio ni breadwinner so kiria giothe mona akwi breadwinner uyu ni gioka kuri ni uone kiamba kunyiha kuria kiamba kunyiha kuria so nuona wendo hatire na andu aya
so nĩ twakinya nĩ twarara nĩ twokĩra nĩ twathikana mathainũ nĩ okĩrire akĩnjĩra irio nĩ ciaitwo nyingĩ we ndarĩ na ũru naniĩ njĩtĩkĩre tu njĩre andũ akwa marĩe ngĩta andũ ngĩmera ũrĩa ũkwenda kũrĩa nĩ arĩe no niĩ nĩ ndebangĩte na soda na maĩ ngari-inĩ na twarĩire kachumbari na mwana wakwa tondũ nĩ ndendire kũmenya gĩkĩ mwana wakwa arenda nĩ kũrĩa nĩkĩ anything can happen kũndũ ta kũu ndĩkĩcama kachumbari ka mwana wakwa ngĩmwĩra arĩe mathainũ nĩ tũkĩanjia ibanda mathainũ nĩ arũgamire mathiko-inĩ akĩnjia ndĩ mũthaka mũno na nĩma nĩ ndamwĩrire ndĩ mũthaka niĩ ndirĩ njongi akĩnjia wĩ mũthaka mũno waigua nĩ ũkũhika ũhi mathiko-inĩ nĩ kiugo kĩu nĩ kĩandũrire mũno rĩrĩa twetirwo nĩ captain after mathiko arĩkia maũndũ marĩa arĩkirie niĩ mũthuri wakwa gĩikio thĩ ũguo no gwĩta ndetire mathainũ ngĩmwĩra mami nĩ weka wega nĩ kũnjohora no mũndũ ũrĩa ũragĩrwo kũnjĩra nyume gũkũ nĩ ũyũ ũkuĩte no tiwe makuohora ũguo manjohora mbere ya andũ rĩu niĩ from the word go wĩrĩtwo ũndũ ta ũcio onokorwo nĩ we ndũngĩikara hau niĩ ndiarũgamĩire hau mũthuri wakwa aikio irima ũguo ndarĩ barabara ngari-inĩ ngĩcoka Nairobi ndakinya maĩ mahiũ tũkĩrũgama tũgĩthiĩ tũkĩrĩa rĩu hau niho ndamenyire nĩ ndatiga mũndũ barothi nĩ ndarĩrire ndagĩire na ihinda rĩritũ tũgĩũka Nairobi tũka Nairobi rĩu nĩ maũndũ makĩanjie nĩ ũmenyerete kuona nguo cia mũthuri waku nyũmba nĩ ũmenyerete kuona agĩkũhũrĩra thimũ na ndaroka ndarakũhũrĩra depression hau niho yanjirie ngĩanjia kũraga indo nyũmba gũthiaga KIORO ngarĩa na maũndũ maingĩ ndekaga na my mom nĩ erirwo maũndũ marĩa ndĩreka agĩũka akĩanjia gũikara nani no nĩ mandwarire thibitarĩ haha Embakasi na Embakasi mani monete makiuga ndĩ na depression na nĩ mekire wega makĩhe ndawa mahire ndawa cia mathare nĩ ndakomire kahinda ndakomire mĩeri igana ũna na ngĩtuĩka wa kũheal na rĩrĩa ndarĩ harĩa rĩrĩa ndarĩ ndawa-inĩ icio ndakorwo waikaraga mathare kana aca ndaikaraga nyũmba no ndawa ũraheo ciĩra ciake ndokĩra ngaheo irio ngaheo ndawa ngakoma rĩu wĩra wakwa watũraga toro na nĩ ndahotire kwĩtĩkĩra hanini atĩ nĩma ũgũka ũhanĩka na mami agĩtĩkĩra kũruta indo ciothe cia mũthuri tondũ nĩ memories akĩruta indo nyũmba cia mũthuri then tũgĩikaraga na mami mweri na kĩndũ na mami rĩrĩa ndaiguire ndĩ na hinya ngiuga onake reke ndĩmũrekererie ainũke na rĩrĩa mami ainũkire nĩ ndagĩire na depression bado itanyumire tondũ ũyũ nĩ mũciari mami ena gwake no mũhaka angĩinũkire na niĩ no mũhaka tondũ ndatigwo na mwana tondũ ndarorire ndarega gwĩtĩkĩra nĩma mwana wakwa nĩ egũtigwo na thĩna na ngĩrigwo atĩrĩrĩ mũthĩ ũyũ ingĩkua mwana wakwa angĩtigwo nake barothi ngĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra 50-50 nĩ ndatigwo no eho no nĩ athiĩte na mũtũrĩre ũkĩanjia o kahora mũtũrĩre wanjia o kahora nĩ twanjia kũgiana nĩ ũndũ wa pension haha ndanyitwo nĩ depression na he a certain captain waiyĩrire death certificate ya mũthuri nyũmba na iyĩra nĩ ikarire nayo mũno ihinda rĩnene mũno ta mwaka na kĩndũ na ndatũrahũragĩra mĩnja ngamwĩra niĩ death certificate nĩ iyĩrirwo nyũmba na ndĩrĩ yacokio kuge athire akĩnengera arĩa mathire magĩcenjia kila kĩndũ barothi ngĩcoka kwĩmenya nĩgetha buatĩrĩre indo cia mũthuri wakwa ndathiaga ona arata akwa amwe no makwĩre ndathiaga nao twathiĩ okorwo nĩ sako tũkoria tũkerwo nĩ cirarutirwo 3 months 4 months ago so barothi ndakinyire ngĩyũria atĩrĩ ngũtũra buataga kĩndũ itakona ngĩteanĩria ndateanĩria nĩ gwakinyire handũ ũhoro wa pension tũgĩtindĩkana mathainũ nĩ arenda nuthu pension tũkĩgiana finally ngĩona mwana wakwa hakuhĩ kũingatwo cukuru but unfortunately ndaingatirwo na nĩ ngwenda gũcokeria fadhili ĩrĩa imoja tu andũ acio maikarire na mwana wakwa mwaka ũmwe 3 times matarĩ mamũingata makĩnjĩra reke mwana oke tondũ baba wao nĩ arakuire we rĩrĩa ũkarĩhwo wĩke atĩa ũtũrĩhe
mwana wakwa nĩ agĩthia cukuru but finally nĩ ndakĩrĩhirwo tondũ nĩ ndetĩkĩrire tũgayane nuthu nigethe mathirĩ marĩa ndĩnamo kana mathĩna marĩa ndĩnamo matuĩke magwĩka atĩa magũthira nĩ ndakĩrĩhirwo na ndarĩhwo na kahinda gaka ndĩragera mathĩna maya mothe atumia ndigwa nĩo mokaga kunjerera nyumba tondu thĩinĩ wa itũra nĩ iguaga ithe wang'ania nĩ arakuire nyina wang'ania nĩ arakuire so he andũ makuĩrĩirwo pia widow kana widow maraigua story yaku rĩu nĩ ndanjirie gũceragĩrwo nĩ atumia ndigwa amwe makuĩte nĩ njohi arĩa angĩ makuĩte nĩ accident magoka nyumba mũndũ agakũrehera gacukari kuota niĩ barothi ndanahoya nginya irio kwene njagĩte gĩa kũrĩa gĩa kũhe mwana atumia acio nĩo mokaga gwakwa nyumba tukahoya tukarĩra tugacia kĩrĩa twĩnakĩo tugatigana after mwaka ũmwe nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ tiga nĩ atumia aingĩ rĩkũ na ndanjia kũheo pension nĩ ndeyũririe nĩkĩ ingĩka nĩguo ndanjirie kũgũraga mbĩrũ ya mũtu cukari ngeta atumia arĩa ngamagaĩra nona out of my pain nĩ gwaciarwo kĩndũ kĩngĩ rĩu ngĩanjia gũteithagia atumia aya letareke ngũrie kĩũria bane ngũcokia thutha hanini hĩndĩ ĩno wahika rĩ aciari aku nĩ metĩkĩra ũhikio nĩ mũndũ ũyũ wa kuma mwana ũrĩa ũngĩ aciari akwa nĩ mamwendete mũno na nĩ mamũrutaga Gĩkũyũ actually mũthuri wakwa kĩndũ kĩrĩa oĩ mũno nĩ Gĩkũyũ gũkĩra Kĩnjaruo yes haya number 2 ndwambĩtie kũmenyana na atumia a athuri arĩa mahikĩtio nĩ jeshi tore wonaga hihi tarĩu bunge nĩ wĩiguaga kwĩna kĩama kĩa atumia a bunge okay nĩ twarĩ nao but not that much okay yeah so matiahiũhire hihi gũgũteithia hĩndĩ ĩyo wageragĩra mathĩna okay tarĩu niĩ ndikiuga ndĩ mũndũ wa okay niĩ ndatuĩka mũndũ wa andũ ndakuĩrwo niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩa wa gũcocio na andũ mũno so no njugire ndakoragwo na arata acio 1 but another thing mũthuri wakwa thibitarĩ nĩ ndamũhũraga mbica nyingĩ mũno koguo thimũ ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ yanjamire na ĩgĩthũka koguo that duration heka duration itarĩ na thimũ na duration ĩno ndagũthwo nĩ depression and another thing indo nĩ manithirĩtaga so nĩ ndacenjirie namba so arĩa most of friends matiarĩ na namba yakwa yeah okay so ũthanoka kũingĩra thĩinĩ wa project ĩyo ĩrĩa ũkaga kana wĩkaga ũmũthĩ ũrĩa so mwakonkludia atĩ rĩu na in-laws nĩ ndarĩhwo na kwarĩkanĩra we ũkuage nuthu yes nĩ twaheo pension na nĩ twagayana nuthu no rĩu mũcara no mũhaka tũgayane pia mathaino akaheo kĩndũ kĩnini na niĩ kĩndũ kĩnini na mwana kĩndũ kĩnini no rĩu cia mwana na ciakwa ciĩ included so weraheo nĩkĩ weraheo tondũ okay jeshi he ũrĩa macigayanagia yeah he ũrĩa macigayanagia and niĩ manjĩrire mũciari no mũhaka heo a certain share okay but mũciari ndandĩkĩtwo harĩa fairo-inĩ ya mũthuri wakwa niĩ na mwana nĩ ithuĩ twarĩ next of kin no nĩ maigire nĩ maheaga mũciari of which niĩ ndiendire gũbuatĩrĩra okay yeah alright so rĩu family ĩrĩa mũtiĩ mwacoka kwaranĩria nayo nĩ mwacokia kwaranĩria nayo after that after maheo mbia niĩ matirĩ manjarĩria but nĩ kũrĩ brother ya father-in-law that is the uncle uncle nĩ mũndũ njaragĩria nĩ mũndũ njĩraga nĩ mũndũ ũkaga Nairobi nĩwe MCA wa area ĩyo yao so nĩ mũndũ wĩtĩo ciake na nĩ mũndũ wanjĩrire o ũrĩa kwahanĩkire njĩtĩkĩre na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere yeah but mother-in-law after 2 years nĩ ahurũkire no before ahurũkĩte nĩ endaga mũno tũikare thĩ tuohanĩre na mũthenya ũcio andũmanĩire tondũ kwarĩ Friday kwarĩ Thursday so no mũhaka igĩetereire mwana gwĩ Friday ahinge cukuru gwĩ Friday nĩgetha tũsafiri Saturday tũkinye Sunday unfortunately agĩkua Saturday so niĩ ndiahotire gũkorwo na 1-on-1 tũkĩaria nake tũheranĩre but after that twathika mũthuri nĩ ndageririe mbino ciakwa tũikare thĩ ta family twarie makĩrega yeah
Okay, pension ile yaheagwo kana mushara ule waheagwo mamu kembia guka mwena uyu kana? Riu mushara ule waheagwo mam after akua ni ndathire ngi complain kuria head office na ngiro ndware maratathi death certificate yake na unfortunately oni maregire kunengera. So farothi he handu ha Kenya thini wa muturire ugacagura thayu handu ha bara na ni ngiuga ndigane na maundu maingi kiria ndiraheo njiganire na kiria ndiraheo. Yes. Okay, mwana ari munene by the time ari munene by the asha mwana wakwa atigirwe na miaka 3 na mieri 4. Miaka 3 na mieri 4. So thaici ni mundu munene. Thaici ni mundu wina miaka 9. Aroreta 10. Yes. Niyo ithe ni gukua kwira. Niyo because ni akiwocha gitu story twakwa nionaga uria njikaga niyo. Yes, niyo. No ndiri wa muikaria thi ukamuhende to icio nigetha cukuru na ngiri ni ciana iria ingihota ku explain. Okay, there was a time ndageririe na ngiona ni atuika too emotional. Ngiuga ndimuhe time jethe counselor ndimutware nigetha explain ro tondu ria ndatuire kumwira ndonire ni acenjia. Yaikarire almost 3 days bedroom ndarenda kuria ndarenda kwaria so ngiona it is not the right time kumwira undu tocio. Yeah. Riu no amutwite na kuria niguo. Asa. Mwana wakwa ndamuhete marĩtwa ma gĩthũngũ. Ma gĩthũngũ? Yes. Mwana wakwa etagwo Flavio Martins. Yes. Flavio Martins? Mamuhete marĩtwa ma gĩthũngũ nĩkĩ? Kawathũire na kũrĩa? Ti gũthũra. Tondũ agĩciarirwo mũrĩ hamwe na muthuri. Ti gũthũra. Mũndũ nĩ aikagia maitho kabere. Kũringana na ũrĩa ndaturitagwo nĩ ndonire ti wega. Yes. O mũndũ abotiga ithe ndokire mutahetanĩtie na ithe. Yes, no riu twamutuire marĩtwa ma gĩthũngũ. Mũkĩiguithania baba wao. Yes, yes. Okay. So nginya bathi yake yandĩkĩtwo guo? Yes, etagwo Flavio Martins. Rĩtwa rĩngĩ. Marĩtwa merĩ. What does Flavio means? Thayũ. Okay. Martins narĩo warutire kũ wakombire kũ? Riu no uria thia uka fall in love na rĩtwa. Yes. Do you feel comfortable? Yes, very comfortable. Ndiona wina irema? Ni cia haro kana ni cia ki? Iriku ici? Kana ni birthmark? Ndiona haha. Haha ni haha ndina. Tondu njui no ukurio so ukabanguria. Haha ndina birthmark na haha. Oi haha. Haha ti ndiri. Haha ngwiciria ni rangi. Kana sunburns? No ni sunburn. Okay. Yes. No wega kuria to ne gumya kuria. Ndugu na ndakuona ndarigirwo atiri ngurie kana ndige. No ngirigo miaka 5 huritwo nu. Ni hinya reke huro to ukaguko njuge barothi. So, yes. Being married to a soldier. Yes. Is it tough experience? Ni tough tondu okay wingira marriage ni ria ugiciria ni muguikarania na ugiciria muguturania hamwe but nowadays wahikio ni muthigari kana mujeshi anybody maisha ni 50-50 tondu ni ndeiraga muthuri ucio ni tugutithania ukuru tondu na rimwe ni ahitagire ngamwira ciaku ngari ukuru so ndieraga ati tuguikara miaka 8 akue riu ri takete no wa muhikira most likely andu mahikania ni mafataraga time ya kwamba kumenyana me hamwe riu nyu mwahikania oimagara twahikania kara mieri 3 oimagara athi uguo ndunamba kucama wendo ndiacamire wendo enough ni athie ni athie na athie Somalia na Somalia ndukumwira riu ri twahikania acoka athie Somalia riu Somalia ku andu maroragwo mundu wendete no muhaka u understand situation area ri na most of the time ni ahuragira kaja twathie irima twaingira kuri irima-ini we uhoere so hata most of the time ndatura TV ni riu we karite hau kirora kana ni ukwirwo ndari hindi yo kiroho wari very strong very strong kiririkania Ngai hindi yo ndamwiraga ririkana kaundu ndana gwikira mwathani mundu ucio ndakahutio ni kwa no imira kiundu gia jeshi kuragwo ariona ku kiingi muno ona andu aratake aria ndoi personally ni makuire muno and even widows atumia ao most of them ni ndi mateithagia haria ndahota yes
So kimira wekire atia no igwa ne kuoraga no muthuri waku ekou ndungeba kumuhurira thimu turihirio niguo kweragwo he mujeshi moragirwo ne mutumia kuhura thimu kautheri kauga kionekana akiendia ri angi haria mari riu ni ahura ni andumagira ka message akanjira ni mathi irima na ni kurahurwo muno so until anyandikire ka message niguo tugwika te tukwaria uguo niguo twa communicate nake no ikare thiko igire thiko ithatu atari arahurira but finally ndakora ka message to call na ni ngageria ngathi getha credit ngekira ta credit kia 500 tukaria yes uri we waikara munyotu ni wendo tondu riu ikorwo thiko igire ithatu mukihota kwaraniria na ndungimuhurira ri riu we watigwo we na nda nioka we na mieri iri we na kana kanini then we muciire riu we farothi ndina ngengera ndiriraha but remember ti ngenge akurehete guku nima agatombe tuiguithagirie hau so mundu uyu ri do you know even that closeness atwonage mundu uyu hau ni aroka hwaini so wendo no wamba kugia na no atileka kabaudari ka mundu ucio ho na twi nake no ndigamuona ndabatara kwaria nake ri these conditions the condition you know ri ti akwiyendera ni wira ri no understand rimwe nda understanding tondu rimwe nyuko munegania ni ukumuhurira mwire kurathi but finally ni agukuririra akwire ni wira gwika ungiamuhurira agekuoya ri kaingi andu ni kurakara marakaraga riu no arakaraga kurakara ni obvious but at the end of the day ni agukuhurira akwire nyuma handu itangiaririe ukwendaga ati yes Hey, so you lived a tough life. Nikihiko kiero before mwana yukite we wiki nyumba. Weika na mwana bado oka uraumurera weika. Yes. Ni mushara wa ima gaikia no ndari hakuhi. Ndari hakuhi riwe ni wifange na mushara but ndari hakuhi. Na akwire otoi wendo ucio munene niki tondu akiri wira coke okiarware hindi atiri muraikarania nake niguo murwaru ni kumutungata mutungata so how would you advise women tondu no agerera ka experience kau ka mundu nduramuona ndari hakuhi maybe no kwa muraturura ndu ake murimo no wira araruta wendo ucio ni urathio kaga mundu akaigwa tangitukania I mean karaifu kauga atumia aria mahikeirie andu tacio matirahota ku understand situation iteyo muthuri no nginya thie wira na kou because I know kwena atumia ingi muno matwiruragira hihi magitigitwo ni athuri ona makuire gemari forithia gemari jeshi and even the trauma ya muthuri uyu wena mushinga yagindatha tungihitania hiukiro we have seen cases some few days ago moraganite yeah uri ingimera ugithike hiko-ini ukoragwo wina agenda imwe koguo ugithike hiko-ini make a wise decision ati okay tuhikagira andu ni wendo na guikarania niguo but ni ndingikwira wikare handu hatari na wendo kana handu mutaraikarania na mundu yes tondu okay ni wahika urahika ni wendo kwanyu kurari na indo gwitu kwari na indo ati gwitu ni ngiikarire no ndahikire tuikaranagie na mundu uyu na tuteithanagie but mundu uyu ndari ho so sometimes life igakorwo i challenging so wita mutumia okay make decision ya kuhikira mundu aba weke mathafu kana we urie kana ukahota gukirira yes kana ukumiriria maundu ta macio yes aria matigitwo ni athuri ao windo wacio kumera ati tondu ni ingi muno magikwirirwo ni athuri ao acio makoretwo hiku thiini wa forces aria makwirirwo ni andu ao ngumera undu wikika na gitumi na gutiri undu uma Ngai na thutha ruo ruria maragerera Ngai ni oi na ni maku overcome yes so life ya mutumia wa biraro kana borithi aguo ni guikara atia mutumia wa mundu tocio we hau we mundu munini we mundu munini utigitwo we mundu munini maisha no mwaka mathie na mbere koguo ngiona the right person ni wega ku move on na aria matangienda guthie na mbere na maisha ni wega urore ciana cia muthuri ucio uria arari moyo araciroraga onawe urore mucii wake no urugamie wega no uhe gitio yes tatue muoyo character ya mutumia wa mundu tocio agoyago no koiriko character ya mundu ucio agirwo kuhea muthuri ucio thayo tondu athuri ingi meka maundu maria meka ni kwaga thayo mucii na gitio
koguo muthuri ucio nyakwenda thayo gitio na wendo yes turiu athire arapambana na mikora nawe hata kumuima thayo agutua mukora nawe oka nyumba ni kumuruma muthuri ucio akwenda heo thayo gitio na wendo na haria arenda guteithio mugateithania. What is the tough times wana corona cio nake apart from kihinde kiu kia muthia hindi yo rari murore? Tough times ateirio ngiuga atumia andu tacio mageragira kiundu giukaga ukaigua kiki angani ngweherera ngani you know nie rimwe ni ugakora in-laws ni maragukirira tondu ni utwikite noire breadwinner wao na we ndari no ndu angiuga akirite tu hau ndagiaria so kiu ni kiundu kimwe kia nduraga so challenge men yes arume aria me hauja muhe atumia anyu gitio regardless ni wendete mami wanyu but no amuire koya muire tucio eta mutumia waku koguo munyite na gitio yes tondu rori uguo tondu wariri ni arume ingi muno maragia ona arume ingi mekirite manyina next of kin ndari etekia mundu ucio akoragwo na ona kesi ingi nyingi ndira deal nacio thini wa Royal Foundation ni gukorwo muthuri ni andikire sister yake kana brother yake kana kandika nyina na ni agite ciana na mutumia koguo ona akua pension na kila kitu gikunengerwo ki mother in law kana sister in law kana brother in law but ciana ciaku cigotura cirihaga thina oguo okuga we yugithagia ni wendete ciana ciaku na mutumia waku no akumekira next of kin ndumendete tondu ungikahuruka matigwo makiria thina ndumendete oroko ni muragiana na mutumia to muhaka wikire mutumia ikira ciana ciaku nigethe umuthu uyu ngikoma ciana ciaku no cione handu ha kwihitha oroko ni ka plot kana nyumba ati ciana ciaku citiraingatwo kana cikariana kuuta macukura na hone ho tulire hendereti ya no agwo no wikirwo ta next of kin bisi ndo fatara kure hendereti yo tumenye next of kin haso akor tondu athuri ingine makoragwo na kaundu kau mundu ti wito no ime athie ano wenda kiria next of kin guthie ningi kwambia gucenjithia documents ni thina it's a process so kuringana no agwo no wikirwo next of kin oko ndo kujikira tani ndi mutumia ikira ciana tondu ciana ni igaguteithia no mungigatigwo nacio okay why no harito anyway tondu no kiye ciana muthia tatiga to separate ndio kuye ciana ni kore wa thini wa Kenya yes okay so in your life ni maundu mariku wonire matwika nduma muthuri athie I mean muthurire wako no acenjia wa mbere andu arata na ni wega mundu kumenyaga arata akeriria moyo tondu barothi no ukuo muthi na ciana ciaku tigicikiria thina ni arata kwothe ni manjehereire ndatigirwo na Ngai makwendete tondu hikithio na mobiraro yes na ni marona kirio he kindu maragucia hariwe but the moment muthuri wakwa kwire arata kwothe ni manjehereire koguo ndatigirwo nie mwana wakwa na Ngai yes we haya number 2 hau niho warikiri kumenya mathaino matirakwendete riu hau niho ndarikire voiria nene ikoragwo cia in rose hindi yo niguo ndarikire kumenya ndewika na ngienda muno makiria tataratumio mere atiriri tondu andu mena in rose niguo yes no nitakuonania in rose ni cio thuna na muno cia we wahikeire mwana wao yes okay in rose all the all ni kuringanaga but uringenda kwira andu through experience ni wega kumenyaga uri utangienda mwana waku eko ndukaneke mundu ungi tondu Ngai ni arihanagiria na Ngai ni iguaga yes okay wow so out of kiundu kiu gia kuhanekeire ni weciririe horo wa atumia acio matigitwo uri ungihota kumateithia tondu angi matigagwo na thina munene suppose when we menire no gikinya handu ona aria magikuima pension ni andu ingi muno managererio undu ta icio na makimwo na pension yo na mbeca mushara matigirwo na thina pio na ringio na magikora tio mandikitwo next of kin umateithagia atia ni ndajirie Royal Foundation ndajirie mwaka wa 2017 na ndajirie na pension ya muthuri wakwa ngamaguragira mutu ngamarihira counselor no kama kaiko counseling makaheo irio na tukahoya but after 3 years
nĩ ndĩreciririe kũmahe showing them how to fish instead of giving them fish. Okay, kwĩna arĩa elderly na kwĩna arĩa mena mĩrimũ tofauti. Ta rĩu kwĩ arĩa tũraheaga irio weekly. Mũndũ ũcio akaheo mũtu ũyũ wĩna tukanĩtio omena ndũ. Kwĩ arĩa maranyua ndawa na nĩ marabatara indo ta icio. Na mũtumia ũcio ndangĩhota gũtinda akĩgũthagũtha mĩrango. No he harĩa angĩthiĩ ofici ahoe mũtu kana oke atwĩre thĩna wake na tũtuĩke a kũmũteithia. Atumia acio so far ndanjirie na atumia erĩ magĩũka 10. So far country wide ndĩ na atumia 5,000. Wow. Yes. Na thaa ici tũrameka ũhoro wa training cia empowerment. Na so far since COVID yokire barothi nĩ tũkoretwo na thĩna mũnene mũno. Tondũ so far ofisi itũ the last twarĩhire nĩ February. Ofisi itũ ĩna thirĩ. Ucio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ hena ngurubu cirathondeka peanut na macini cia peanut. Ngurubu icio cingĩgũrwo macini cia peanut no mahote gũthondeka makendia na makahota kũrĩhĩra ciana ciao cukuru na kwĩrora o enyewe. Kwĩ atumia angĩ mangĩbatara incubators. Mwĩroreri witũ arĩa mena incubators no matũhe. Nĩgetha atumia acio makahash matumbĩ makahota kwendia ngũkũ na mũtũrĩre wao gathiĩ na mbere. He angĩ marenda gũtuma. No tũbatare kĩndũ ta macini 5 cia gũtuma. Atĩ mũtumia nĩ akuĩrwo, nĩ oka nĩ ekwo counseling, nĩ heal, nĩ aingĩra ofici, nĩ eruta gũtuma. Ngai atũteithie tũkamũgũrĩra kamacini agathiĩ na maica make. Na kwĩ angĩ ta rĩu acio ndĩrakwĩra elderly. Acio nĩ marabatara irio. Koguo andũ arĩa mangĩtũhe irio, kambuni iria cingĩtũhe irio no tũcokie ngatho. Na nĩ tũrabatara training materials. Andũ arĩa mangĩtĩkĩra gũka mapatine na ithuĩ matũhe material ma gũtrain atumia aya no tũkene mũno. Tondũ barothi niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene ingĩhe atumia aya tiga skills. Kũmonia ũrĩa magwetha nĩgetha mateithie ciana ciao. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ta mostly arĩa me mũkuru kwa Njenga rĩmwe nĩ ndĩrĩ kwarika. Very soon nĩ ngũkwarika. Oke tũthiĩ mũkuru kwa Njenga. Wĩrorere atumia ndigwa nĩ maragerera thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya. Ũguo basically platform ĩno yaku ĩrateithia atumia ndigwa. Yes. Ciana atumia ndigwa na kwĩna ciana cia ndigwa bado acio marabatara uniform. Ndĩna ciana ta 20 matirĩ uniform. Na ingĩũria mũthikĩrĩria arĩa mena mabuku. Kwĩna arĩa mena mabuku mĩciĩ. Mandehere tu. Tondũ ciana icio cirabatara uniform na mabuku. Okay. Yes. Hakĩũria ngũkũria na nĩ njũragia andũ aingĩ marateithia na nĩ nyendaga ngorio. Ndanona andũ aingĩ mũno marandĩri na atumia ndigwa and even kids no gakora nĩ maraga credibility na transparency na igatũma andũ mage wendo wa kũmateithia. Nĩkĩ mwĩkaga gũtigĩrĩra atĩ ũrĩa mũreka nĩ credible na ti ũndũ questionable? Thĩinĩ wa foundation ĩrĩa nĩ kũrĩ kwĩna board member na kwĩna trustee. Trustee arĩa ngoragwo nao no atumia ndigwa tani. Koguo anything that iratũmwo akaunti-inĩ citũ tuikaraga thĩ tukeyũria gĩkundi fulani kĩrenda atĩa tũgwĩka atĩa. But so far tutirĩ na funds. Yes. Koguo anything iraingĩra royo nĩ twambaga gũikara thĩ na nĩ tũrĩ records cia maũndũ marĩa twĩkaga. Yes. Wambĩrĩrie rĩ? Ndanjirie 2017. Muthuri akuire 2015. Muthuri akuire 2016 January. 2016 ukĩambia 2017. Yes. What motivated you kwambia? Nĩ ruo rũrĩa ndagereire. Ndingĩenda mũtumia ũngĩagerere. Okay, nĩ mageragĩra but nĩ ndengeraga mũno na nĩ ngwĩra eroreri akwa. Nĩ ndĩ ikundi tofauti. Na kũrĩa eroreri aitũ marĩ no ko kwĩna atumia ndigwa area ĩyo nĩ wega matũhũrĩre na thimũ citũ ngĩnjarie na atumia acio. Tondũ utakanyuĩrĩire ndoikerita. Na niĩ nĩ njingĩrĩte kĩratũ-inĩ kĩu kĩa mũtumia ũyũ. Nĩ ndigĩtwo ngakorwo ndirĩ rent, ndirĩ school fees, ndirĩ na gĩa kũrĩa na ndirĩ na gĩa kũnyua. So ndanjirie kĩũndũ gĩkĩ out of pain. Ngiuga ndingĩtĩkĩra mũtumia ũngĩarie thĩna ũrĩa ndarĩire kana agerere ruo rũrĩa ndagereire. Most of them arĩa magereire moko-inĩ makwa they can testify that through ndaingĩra royo nĩ hirĩte, through ndaingĩra royo njĩkĩte ona. Yes. Okay. Wow, do you think that
Kĩondo kĩrĩa wekirwo nĩ andũ arĩa a family ĩrĩa nĩ gĩtũmaga heal kana nĩ ũrĩ wahota ku heal and how long does it take ku heal muthuri waku nĩ akua no wagererio stress mundu ateka ihinda rĩigana atĩa gũtuĩka no heal tondũ gũkorwo na atumia acio mũrarĩria they are taking time ku heal. Ku heal ni go take time you can take years kuma ndakwĩrwo rĩu nĩ mĩaka 5 and kĩũndũ kĩu still iko fresh wakiririkana igua ge fresh ndakiririkana na ndinda kwaria muno horo wakio but ni fresh kurimi yes gikundo hiraga you learn to kuendelea maisha na ruo ru yes okay wow so wale wa Farodhi wa Thayo TV tumana Esther rĩgwenda ũheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ mũndũ ũngĩenda kwaria nawe nĩ njona kwĩna single mothers mũno megũkũhũrĩra thimũ nĩ njũĩ kwĩ tofauti ya widow na single mother is it true? Yes. Single mother no ikorwo by choice no ikorwo etari by choice tondũ no rĩa widow rĩ no single mother but yake nĩ a little bit special tondũ nĩ gũtigwa tigĩtwo no henge andũ go separate na ya go choose gũikara with single mother so I know there is difference so did you categorize arĩa mũgũteithia kana mũteithagio othe? Okay ni ndiraga na ndiraga na widows arĩa makwĩrĩirwo yes tondũ nĩ ngereire ruo rũu single mother nĩ magũtigana na muthuri we but nĩ akũmũhũrĩra thimũ hwaĩ-inĩ amwĩre ciana citirĩ irio mutumia ũyũ kwĩrĩirwo nĩ muthuri wake ndangĩhũrĩra muthuri wake thimũ amũrehere irio so there is difference between single na kwĩrwo but royal it's all about mutumia wa ndigwa na mwana ũyũ wa ndigwa yes atumia widow rĩ sometimes maiko makigera into depression kana kihinda gĩa kwa kwĩĩtĩkĩra rĩ yes I believe nĩ hakoragwo na kĩndũ twĩtaga wanaga kwĩĩtĩkĩra wĩmene uthi into depression nĩ hakoragwo na issue ya gũtekĩrwo advantage nĩ society nĩ arume nĩ andũ arĩa meitaga sponsors most likely mũndũ ũcio ndanoka gũgũteithia oka gũkwanangira mũtũrĩre tondũ nĩ aramenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie yes I mean thĩinĩ wa training ici mabaga kwarĩrio kana mathiya mateithĩtio direct nĩgetha mũndũ agekore gwĩ sponsor na rĩngĩ sponsor ũcio nĩ mũthuri wene na aroka tu kũmũtekera advantage thĩinĩ wa training wa royal mũndũ ambaga gwĩkwo counseling aka heal wa heal nĩ tukoragwo na sessions cia kwarĩria atumia aya nao makerutũrũra thĩinĩ wa gwĩrutũrũra hau rĩu nĩguo tumaragĩria ũhoro wa mũndũ ndakeke ũndũ ũyũ ndagathi kwĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ akwĩrwo na ndagatikĩrwo advantage atĩ tondũ nĩ akwĩrwo tukatuĩka wa kũmarĩria yes right to hena namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe gũpatĩra na foundation yaku yes yes namba yakwa nĩ 0720 744 955 0720 744 955 955 yes na hena ĩngĩ ya Zain ngwenda tuheane ĩmwe nĩgetha yeah it's much better to mũndũ ningĩ hota ta mũndũ agira support hota ningĩ gũtũma ya tele ningĩ kwambĩrĩria process yes yes yeah gwĩciria mwana njigano yeah so hihi mũndũ angĩhutia tume ĩkũruta Esther Kabeni na nĩ tũrĩ pay bill ya foundation okay pay bill nĩ 40 29 139 40 29 139 account royal okay yes wow thank you muno makiria Esther rũgano rwaku nĩ rwa mwanya mũno makiria yes na muno kũrĩ atumia arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao makirutaga kũrĩa gwa force nĩ nĩ rĩkorwo ihinda iritũ mũno especially arĩ kũrĩ atumia arĩa mena athuri ao me Somalia ũngĩmomĩrĩrio mere atĩa tondũ kũrĩ mũndũ ũtũrana hahũ kũrĩ wakwĩrĩirwo nginya ũmũthĩ nĩ emenire ũngĩmera atĩa ũrĩa ingĩmera atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ kĩandeithirie mũno nĩ kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheaga mũndũ hinya tondũ he handũ ndathomire na nĩ ndatigire kũragia he ũndũ ukaga he handũ ndathomire atĩ Ngai ndoragio ciũria agĩka ũrĩa ekaga ũndũ na gĩtũmi so ũrĩa ingĩmera nĩ kũmera atĩ mahoya ni moirio cia mutumia wa ndigwa na kiugo kĩa Ngai yes mahoya na kiugo kĩa Ngai ni cirio cia mutumia wa ndigwa ũrĩa nake we muoya muthuri wake Tanzania
riu ucio ngumwira atia no ni ndiraria out of experience uria muthuri wake wi Tanzania we nio niki I mean Somalia that is Somalia yeah. So kire ingimera mahoere athuri acio tondu mathiete kwa go protect bururi witu kindu kiria muthuri wa mundu athi Somalia ndimeraga turaga mahoya-ini maruini maruini na wihoke Ngai tondu riu ni barothi kuma ndakwirwo nginya riu ni tini Estoria wakwireirwo ni ndi Estongi koguo Ngai ni acenjagia muturire wa mundu na thahabu iria njega igeragio mwaki-ini Ngai ni agereirie mwaki-ini no riu ni ndugamite na ngarugamia atumia ndigwa na ngarugamia royo nigethe teithia atumia ndigwa. Okay, yes, adi ni kigituma mundu agerere mathina ma mundu uria atuitwo Bible-ini Esther negereire na ni ngwenda uri njita ringi tutuike kwariria atumia ndigwa ni nyendete kumariria na kumahe umiriru ati kumera regardless situation iri uri gutire situation permanent asa na inyu murumaga atumia ndigwa mutige kumaruma yes tondu mutumia ucio aririra Ngai maithori ma mutumia ucio ni moru muno yes. Okay. Aria matikagira atumia ndigwa advantage. Nao ndimere muthenya wao ni uri kinya. Yes. Matuko manyu ni magere ni matikagira advantage atumia ndigwa maheo gitio thiini wa society. Yes. Na inyu atumia aria angi tigaga ikuona mutumia ucio wa ndigwa hana kuya muthuri waku. Ganatia. Nima. Let's be frank. Akoragwa hana tho thiini wa broti. Ona matiui o enyewe muthenya wao ni wakinya ni uriku taru ndirikana barothi ndakwirwo he atumia maririe muno ni manjukire muno na do you know after miaka 3 atumia acio athuri ao ni makwire so gutire ui rucio ta Ngai so hoyagira muthuri waku karana thayo na muthuri waku yes. Okay. Tutirakiuga athuri nio marithiaga mbere ni wega confirm hau no wega tutige no igeria eo ndio no igeria actually ni muthuri wa ndigwa ni kuri ni mokaga muno gwitu ta Kandara ni kuri na wewe muthuri wa ndigwa wi hau itikira ku join Royal Great Widows and Orphans Foundation tu Facebook tuika athuri mane wa hiyo hako hikania ugo nikio maga gwitwa ndigwa no aingi mati tengeraga ni muthie ndakwiaria athuri ndigwa mwe umbiririe Ngai wanyu no hariuka yes. So thank you so much Esther ndakena muno makiria ndio ndicera ku royo no ne Ngai ni aguteithia na mukuhingura wabicio ringi rent ni Ngai ni akumuteithia ni kurihwo na nigetha muhote kuhingura kundu kuu na maundu macio magithie na mbere kindu ngikwira ni umenyerere kigina kiria uriheagwo ni andu kiu nigio gituirie amwe aitu tucangararite ni ndu akumenyerera kiu kinini kiraheanwo gigathie to the purpose kiu nikio gituirie andu angi masurvive umuthi uyu na nikio kinya twirutanagira tukaruta mawira maitu na hinya nigatho kana twike tempted ya kuoya kiria kigia guteithia tondu kindu kiu Ngai akoragwo a purpose tekirathie kwi specific project no nyende Ngai agutongorie na guturia menyerere foundation iyo yaku ndikanagie na bara na amigitire nigetha hote go serve the purpose tondu kiu nikio kininite andu ingi makambĩrĩria foundation ikaremwo ni go serve the purpose hihi ni undu wa wiendi na kwaga kuririra uri ungi Ngai agutongorie muno it is all about God Ngai agutongoria ri urithia na mithiire ri arenda so thank you so much mureri wa barothi wa Thayo TV tumana Esther na no akigwa rugano rwake na Ngai ni amwendete tondu Ngai ni mwehokeku thiini wa muturire wake kuona ati 5 years later after muthuri guthie ona thutha wa kumenwo ni mother in law thutha wa kumenwo ni andu iganona a family iyo no hotire kurugama ringi na Ngai ni amutongoretie utigagirwo Ngai agutongorie aya angi othe na makwamukaga ona thutha wa maundu maria kegereirio na hindi ya mathiko Ngai ni amuteithĩtie so onawe no ukurugama Goririkania Golden Dream Land and Properties Limited makirio kuma tu Katutu Gardens no irathie guthie ithiete muno by the way we otabukite kia giaku nduri mucerere tondu turaruguririe just the other day title deeds cia Faraja phase 1 na phase 2 ni irikitie kuma we otoete yaku ukogire no giokaga kugira ri aiko icio ni iroimire na ihenya uguo ri ndoigithia matu Katutu Gardens project iria twi nayo thaici na niwe rathie na mbere thaici
ane hiyo muno makiria gukira iria ingi ciothe twanendia tondu iri handu hega muno makiria. In fact kwina jirani wi haha urari maindo thaka indo nyingi matunda ma mithemba yothe meloni to manyeni mafuga piripiri hoho karia kangi karuru kutikirutara mo popo na indo iria ingi ciothe. So ni ngogothaitha uke wigithie tondu mundu wina taito ndahana totally ni wega ni tiri umenyage ati Kenya no ndire mwenye nchi ndire mwana nchi ndi mwenye nchi warikia kugia na tiri waku tiri utakiri na goro tari tondu matuka tutu gardens igwa gemegwe tari no wicirie ina goro aca in fact ni ithari mona ndaika 20 kuma thika nguririkanie ati kwina phase igire phase 1 na phase 2 phase 1 ni commercial phase 2 ni residential. Commercial kigura cash ni ngirigana ya 50, residential kigura cash ni ngirigana ya 30, commercial kigura na installment ni ngirigana ya 70, residential kigura na installment ni ngirigana ya 50. Thogora ucio ni inclusive of title deed na nawaigua hau ukigura cash ni urahonokia 20,000 o handu. Tiga uguo deposit to kama ikurukia muno waruta 50,000 ni urahota kubuku kia giaku. Uguo ta no uge ngugura buroti 5 faruthi buku na 50 icio ingide hagio kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ndendo hure thimu ici ngukuhe haha no hure thimu ya director etagwo Mr. Kahora 0729870822 kana uhure yakwa na no utwitie mapu nigetha uhote go select haria urenda 0798008008 Title ni inclusive okawigithie na Golden Dream Lands and Properties Limited ndokerira gwethagira andu aya na ni andu ehokeku na ni andu maraheana title deed kwa ihinda inini muno makiria magakwenderia indo njenu ni tuwi wana tunyu wana hingisho wana gataito no ithu ni turaheana title deed gweraga twihoke tutigako disappoint na tondu tariu faraja wa 92 aria othe andu namba nene aria magurite actually 90% ni andu a diaspora no tukienda kuhingisha andu acio othe kweli tutingitikira so twihoke ngithia na ithui na ndukerira. Thank you so much. Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.